Thengio muno. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twakuĩrĩrwo nĩ andũ aitũ, ona twahatĩrĩrio nĩ gĩthĩnji, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Please sit down. Family ya Peter Mwangi, Alice Wabui, Elijah Kamau, Paul Karaja na Amos Kihara, atungatĩri aitũ, atongoria arĩa othe mokĩte, andũ a gũkũ Kariara na Gatangara na Murang'a, andũ a nyũmba itũ yothe na andũ a wendi mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndoka twĩ na Mama Boys, mũirĩtu wanyu ndarutire gũkũ ndũnyũ ya Chege, handũ ha bamĩrĩ yakwa na rũrĩrĩ rwitũ, kuma Ngong'u nginya Karimatura, gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ici ciĩna maithori. Ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte, ndĩna kĩeha kĩnene handũ ha rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Iringa rĩa ciana cia rũrĩrĩ ithathatũ rita rĩmwe nĩ iringa inene mũno he rũrĩrĩ, na kwoguo handũ ha rũrĩrĩ rwitũ ruothe, kuma kũrĩa Mpeketoni kũrĩa Lamu, kuma kũrĩa Londiani, kuma kũrĩa Trans Nzoia, kuma kũrĩa Loitoktok, kuma kũrĩa Meru, kuma Embu, kuma Kirinyaga, kuma Nyeri, kuma Nyandarua, kuma Kiambu, Nyaikuru na Nairobi, ndoka kwĩra bamĩrĩ ici citũ handũ ha rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, twĩna ruo rũnene mũno nĩ ciana icio citũ cia rũrĩrĩ. Tũka kũmũmĩrĩria na kũmũgiria maithori. Na niĩ nĩ ndagĩa na hinya mũno, ndoka ngoro yakwa inamĩte, ndakora mũihũrĩte gũkũ andũ makiri na makiri mũkĩte kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno. Ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa ũmwe witũ ararĩra, tũgoka na ngacibũ kũmũgiria maithori. Nĩ ndacokia ngatho andũ a nyũmba itũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ ũrĩa mũkĩte. Iringa rĩrĩ nĩ inene mũno, na rĩrĩa MCA Gĩcoge ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩ ciana ciakwa cia rũrĩrĩ ithathatũ nĩ ciakua iringa rĩmwe, ngoro yakwa nĩ yainamire na ngĩnyitwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, na ngiuga yũrage kĩaga. No nginya ngoka nyitanĩre na itungati iria ingĩ na nyũmba itũ na rũrĩrĩ rwitũ, tũgĩũka kugĩra ciana ici citũ ũhoro. Na nĩkĩo njũkire, na thengio mũno arĩa othe mokire na atungatĩri, nĩ thengio nĩ kũrehe mahoya mũciĩ ũyũ. Arĩa othe marehete mũcumarĩ, arĩa marehete ngũ, arĩa mokĩte kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno handũ ha rũrĩrĩ, nĩ ndamũcokeria ngatho. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nĩ mũĩ ngoretwo ngirĩte hakuhĩ ciumia igĩrĩ. Mũgĩkũyũ ugaga ona wainaga ndekaga atĩa? No kuga ndoĩ kũina, nĩ kwĩrore matingĩenda ndeto ciake na mũndũ ũcio. Nĩguo nĩ ndamwĩra wega, nĩ ndamwĩra wega, nĩ tũraconoka mũno, nĩ tũraconoka mũno atĩ Gĩthĩnji andũ arĩa maramugĩra ngemi nĩ andũ aitũ, andũ mwathurire na kura, akĩũraga ciana citũ nĩo maramumagaria makiugaga nĩ mũndũ mwega. Kahinda gakigũkia nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Mimi niseme ndio Gĩthĩnji asikie akiwa pahali yako. Chafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027, utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wa kabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni wachafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa, mlichaguliwa na watu ya Murang'a na watu ya Kiambu na watu ya Nyeri na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitu ni tukumenya tucoke twimene, no nginya nyumba ĩno itũ tũmĩcarie gĩtĩo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nilipokuwa ofisi nilipigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Huyu Githinji alisema pombe irudi hapa iwe watoto wetu, kwa sababu anatuchukia kama jamii, na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia, na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. Na mugikuyu augaga gutiri mbura ĩkaga atĩa? Gutiri mbura ĩtekaga atĩa? Niĩ nĩ ndĩramũririe na gĩtĩo na nĩ ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ Murang'a, mũndeithie na thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Ndĩna thigari 15 peke yake, na ndĩna wĩra mũritũ mũno wa kũgiria Gathongo ndakanine nyũmba itũ. Niĩ nĩ ngwenda mũnyongerere thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ, itungati itangĩendia rũrĩrĩ, itangĩendia rũrĩrĩ nda ciao, na tangĩthiĩ kũinamĩrĩra Kasongo. Na thigari icio mũcarie thigari njega, na iria cianjia gũka gũtwĩra ũhoro wa Kasongo ũcio ciri thigari icio itingĩhokwo nĩ mũndũ, tondũ angĩkorwo tũrauga tũingate Kasongo tũcarie thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ, nawe ũroka gũtwĩra atĩ nĩ mũndũ mwega, eh? Tũu nĩ kĩĩ? Ndĩramũria atĩrĩ andũ a Murang'a, nĩ mũkũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ? Nĩ mũkũhe? Ndamũhoya na gĩtĩo, ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Ndingĩhota wĩra ũyũ ndĩ nyiki, mwana ũmwe ti mbĩrĩ. Nĩ ndĩrageria no nĩ ndĩrahũma, tondũ ndirĩ na andũ a kũigana kũndeithia. Ndĩrenda kũmũhoya na gĩtĩo gĩthurano gĩkĩ kĩroka, mũhe ma MCA 35 a kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Ndĩrenda kũmũria mũhe ambunge 7 a kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Ndĩrenda kũmũria mũkahe seneta wa kĩama kĩa DCP. Ũcio mwĩ nake kana mũtirĩ nake? E wĩra-inĩ. Ndĩrenda kũmũria mũkahe gavana wa kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Nĩ mũkahe maitũ wa kaunti? Tondũ reke ndĩmwĩre andũ aitũ, mahĩtia marĩa twekire manene, twathire ũhiki na ngari ene, kana tiguo? Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu nĩkĩo mũndũ ũyũ aratũnina. Rĩu tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ, mwaga kũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ, tũkũnyagania ta mai ma therũ, tũkũninwo twĩroreire. Na tondũ formula nĩ tũĩ ya kũgitĩra rũrĩrĩ nĩ thigari cia kũigana, andũ aitũ ndamũthaitha mũhe thigari cia kũrangĩra nyũmba ĩno itũ. Niĩ nĩ ndĩrutĩire maica makwa mothe, indo ciakwa ciothe ngerutĩra na muoyo wakwa ngitĩre nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Wĩra ũcio ndingĩhota ndĩ nyiki. Gũkũ Murang'a ndĩna thigari nini, icio ingĩ ciothe nĩ ciagũrirwo nĩ Ruto, cimũrehagĩra mboco na mũcere. Nĩ mũkũnjarĩria thigari njega gũkũ? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũgũtũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ? Tondũ ma tũngĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũtarĩ na thigari cia kũigana, no kũninwo tũkũninwo. Rĩu macani nĩ maraninirwo, kahũa nĩko kau kerekeire kũninwo, biacara nĩ iraninirwo, gĩthomo nĩ kĩraninirwo, SHA ndĩraruta wĩra. Rĩu tũngĩaga thigari cia rũrĩrĩ irũgamaga na andũ a Murang'a, tũgwĩka atĩa? Ndamũhoya ndĩnyihĩtie, ngoro yakwa ĩinamĩte, ndĩna maithori ma rũrĩrĩ, mũhe thigari rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũtikaninwo nĩ Gĩthĩnji. Twaga gwĩka ũguo andũ aitũ mũkoragia rũrĩrĩ rũrũ kana rwarĩ kuo kana rũtiarĩ kuo, tondũ maũndũ marĩa tũbangĩirwo ti maũndũ mega, na bangĩte gũtũamũrania Atũgayũkanie tũnyaganio ta mai ma therũ. Ndamũthaitha andũ a nyũmba itũ mũtigetĩkĩre tũgayũkanio. Rekei Agĩkũyũ na Embu na Meru na Ikamba tũcire kĩmwe, tondũ mwĩgito witũ na ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Mwetĩkĩra mũreherwo ciama ithondeketwo nĩ Kasongo mahuru mbarũ make amũherie nĩ ciama ciake, tũgayũkanio ta nyũmba ta rũrĩrĩ nĩ twathira. Nĩ icio nĩcio ciugo ciakwa. Ndĩ gũkũ Mũrang'a ndĩmwĩre twĩ hatĩka-inĩ, twĩ handũ haceke andũ aitũ, mwĩgito witũ, ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Tũtigetĩkĩre yurage ĩkĩaga kũgayũkanio. No twarũgama twĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa twarũgamire na Mwai wa Kibaki 2007, no ũrĩa twahotire kũgitĩra rũrĩrĩ. Mwetĩkĩra mũndũ atũgayũkanie tũgũkorwo twĩ handũ hatarĩ hega. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga nĩ twaringwo ihinda inene ta nyũmba. Family poleni sana, na niĩ ngakena atĩ andũ aya makomete haha marahurũkire mathiĩte gũkũngũĩra ũndũire witũ ta nyũmba, marathiĩte ũthoni Kĩambu magĩthiĩ kũracĩria mwanake wao. Ũcio nĩ ũndũire witũ na nĩ mũtugo witũ ta nyũmba, na nĩkĩo ndĩraigua hũrũkĩte atĩ andũ aya marathiĩte igongona rĩa ũndũire witũ, tũgakenagĩra ũndũire witũ, tũgakenagĩra atĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tondũ Ngai agĩtũmba ndarĩ mũkĩgu. Tũtikerwo atĩ twaragie ruga ĩmwe, tondũ okorwo Ngai endaga ithuothe twaragie ruga ĩmwe, angĩatũmbire ithuothe tũhianaine. Ngai akĩrĩ mũkĩgu? Arĩ na gĩtũmi gĩa kũmba Mũgĩkũyũ, gĩa kũmba Mũnjaruo, gĩa kũmba Mũkalenjini. Ũcio nĩ Ngai ũyũ, nĩkĩ gĩatũmaga eke ũguo? Koguo andũ makenere ũndũire wao, andũ makenere atĩ we wĩ ũũ, na tũtikerwo twĩna ũkabira. Nĩ mũronire Ruto athiĩte gũcemania na Gideon Moi, makauga ũcio nĩ ũrũmwe wa Kenya. Rigathi wa Gachagua auga tũnyitane, akerwo ena ũkabira. Na inyuĩ mũkemena mwamenwo. Niĩ nĩ ngwenda kũmũthaitha mũnjarĩrie thigari cia rũrĩrĩ, na mũrore na mũrore wega. Mũndũ amenywo nĩ kanyua nĩ mũthemba ũ. Mũndũ wothe wĩna ndariri cia kwendia rũrĩrĩ, cia kũgũrwo nĩ gĩthĩnji, mũmũmenyerere mũno. Andũ acio morĩrwo ta mũndũ wĩna mangũ, mekĩrwo rũri ta kagogo, kũngĩhotekeka ũtukũ mekĩrwo mbũri ngingo, magĩũka makamenyeka nĩ mareka atĩa. Tondũ twaga gwĩka ũguo nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno na njokerie kĩmwana gĩkĩ ngatho gĩgwĩtwo Gĩcobe. Ũkaga Gĩcobe, kĩmwana gĩkĩ, kĩmwana gĩkĩ gĩtirekete ngome nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ndarekaga ngome nĩ ũndũ wa bara ĩno, ndarekaga ngome nĩ ũndũ wa macani. Haha nĩ mũtiohĩngĩcire. Mwanake ũyũ nĩendete andũ a wondi ĩno, na niĩ ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa ndĩrenda. Ũthiĩ na mbere Gĩcobe kũrutĩra andũ aya wĩra, na inyuĩ atumia mũmũhoere, mũmũtirĩre na mahoya. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ ngenete mũno Gĩcobe ikara thĩ. Niĩ nĩ ngenete wakiri Mũrũu, Senator Joe Nyutu, mũthiĩ na mbere na kũrũgama na rũrĩrĩ. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga kwenderio guoya nĩ Kasongo. Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Mũikarage hĩndĩ ciothe mũkĩririkanaga aya nĩ wathũngũ wanyu. Ũyũ Mũrũu arehirwo thĩna mũno nĩ Kasongo hĩndĩ ĩrĩa mwarehirwo igoti rĩa makorobia, akĩgeria kwenderio guoya akĩrega, na nĩ ekire wega. Ũyũ Senator Joe Nyutu akageria kwenderio guoya ndakarie ndeto cia kahũa na macani, akarega kwenderio guoya nĩ Kasongo. Inyuĩ mũrĩ itungati cia bũrũri, na Ngai amũteithie, na mũtikanagĩe guoya na mũtikanetigĩre, tondũ andũ aya nĩo mamũrũgamĩrĩire, na andũ aya nĩo me bata. Nĩ mũkwenda kuona kairĩtu karĩa kanduagĩra? Kamũgeithie. Ũkaha Pastor Dorcas, ũgeithie andũ aya kwanyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Family ya Macharia na Alice, Elijah na Amos na Paulo. O toguo mũhunjia witũ atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Bethany o toguo itũũra rĩrĩ rĩhana noguo toguo twĩna bishofu na atungatĩri arĩa maikaire haha na kanitha wa macakaya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcakaya ikuũ na arĩa matũtigĩte na noguo kwarĩ na andũ arĩa makoragwo mokĩte makĩrĩra no Jesu agĩũka na rĩrĩa okire onake no arĩrire. Mwĩre Jesu onake nĩ aiguire kĩeha. Ndwarĩrie ũrĩa ũngĩ mwĩre Jesu nĩ aiguire kĩeha. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũkire kũrehe rambirambi citũ. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tondũ nĩkuo ndaciarĩire harĩa Kariara, harĩa ndũnyũ ya Chege mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ akũmũgiria maithori na Ngai witũ nĩ akũthiĩ akĩmũninagĩra kĩeha. O toguo wona tũkire to tũkĩmenyaga wona twoka twarũgama na inyuĩ na twamũhoera na twarũgama na twĩtane igũrũ, Ngai ũcio ũtũũraga ũgiragia andũ maithori, roho wake nĩ agũka na amũgirie maithori. Ũguo bamĩrĩ icio ciũrĩtwo nĩ endwa anyu, twahoya atĩ Ngai witũ atũũre amũrathimĩte, mũgĩthiĩ kũmahurũkia, Ngai akorwe hamwe na inyuĩ, Ngai amwĩke wega, amũrathime na amũgirie maithori. Twĩna atongoria arĩa marenda itĩ, ke ndĩmũmenyithie tondũ twĩna Karichũ kuma kũrĩa Rariea mũhũrĩre yũĩ, twĩna Kagechũ arenda gũkũ Gatanga nĩguo, asanti. Twĩna Njathi arenda gĩtĩ kũrĩa Mathioya mũhũrĩre irũĩ, twĩna Flashia Flashia Frajia arenda women rep wa gũkũ Murang'a, twĩna Helen Kigia arenda gũkũ Murang'a women rep, twĩna Flajia arenda women rep gũkũ Murang'a, twĩna Jacinta arenda MCA kũrĩa Murang'a, twĩna Kivuko arenda kũrĩa Kangema. Is this Mary? Mary anataka pale Laikipia. Murege Karege Murege arenda gĩkĩ gĩa Gĩchobe. Sawa sawa. Isaac Wainaina ũyũ arenda kũrĩa Gatanga ward. Emma ũrĩa warĩ na Jubilee kĩhiki understanding. Emma nake areta atĩ kĩhiki understanding Gatanga ward. Gatanga ward. Atongoria ikae haha na ithuĩ tũine rwĩmbo rũmwe, tũine rwĩmbo rũmwe. Aya, iciria ũrĩa andũ ainaga. Jesu we ũnyendete nĩguo, karibu. Aya, eha sete ũka haha tũme ũka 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 Jesu ũnyendete. Ai, Gũkinyĩra. Gũkinyĩra. Jesu ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we, rĩrĩa mbara ĩnene nĩwe wakũhonokia, hitha mbaru ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nawe, na muoyo wakwa nawe, ikaigatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre, Jesu ndakwa. na tene.